Wapi shangwe kwa Bwana Yesu jamani, wapi shangwe? Thank you so very much mchungaji kwa sababu ya ibada mzuri na kutubarikia dada yetu vizuri. Asante. Kabla tukate keki, kabla tutinetie keki ni dona the prophet of the nation Mwangi Zakayo na akene yakinya. Karibu sana mtumishi wa Mungu na nitwake na muno nitondo waku guka Jeffasi. Karibu sana Miriam wa Muthungu. Karibu sana ukai murathime mundu murathime wa Ngai tondu no hindi nake arathimwo na ithu tumunyitithie kirathimo kia mbia. Geithia mutungatiri Mwangi Zakayo. Thank you. Tugeithie mutungatiri Mwangi Zakayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninashukuru Bwana kwa siku ya leo ni tondu undu uria ubangitwo na ugatanywo ni ukinyanagira na muthenya wa umuthi ni gwakinyanira ciugo iria ciario ni ndungata ya Ngai to ni ndakorerera na ngurugamite haria ni ati nake Ngai ni eguciuma thutha nigetha ihinge. Hindi ngi ni njiraga andu kiria urabatara tibia no ni ciugo tondu ciugo ni ithondekaga njira, especially when a prophet atumura kanua gake kwaria undu arathaga maundu magoka. A prophet is a seer, nonaga maundu ma rucio na ni ndaigua ndi barabara-ini ngiuka agikwira no ukorwo muthenya wa umuthi urona haha, but thiini wa maitho make ma kiroho arona about tomorrow. Ona ni uria Ngai akakinyaniria na uria Ngai witu agagwika. Ngukwira ni unjui wega muno makiria ndanakorwo ndi umwe wa andu aria manako marugamiriire magongona maingi na ciugo ici akwira ndanera andu aingi muno ati muthenya wa umuthi this is just the beginning. Kwina muthenya uroka ona ndukahota gutariria ni ukeraga andu aingi muno makiria ndanjitia haria na riu ndi haha. Mutu wothe ukoragwo na matunda ukuraga kuma na thi na ndukuraga kuma na iguru. Kindu giothe kinenehaga na kindu giothe gituikaga kiega kianjagia na thi na gikuraga na marungu. Irungu ria mbere ni riathira eterera riu matunda ni tondu Ngai ni egukurathima. Ndari uguo ndita ndungata ya Ngai ni nguhanyukite muno ndoka ndina mutungatiri witagwo Jimmy na mwira hanyukia nigetha tuke turugame nawe. So may God bless you na ndaria ciugo icio ihinge thiini wa uhoro wa Ngai. God bless you. Amen. Asante sana mtumishi na mutungatiri ni akurathima na ciringi 5,000. Ugai arathimwo. Asante sana mutungatiri Jimmy ni njui nake ni akunengera indo ciake. Asante sana mchungaji. Uyu nake tagwo Jeffasi Morori TV nake ni akuhe 1,500. Asante. Uyu nake tagwo Mariamu wa Muthungu na no wakiremba akiruta kiremba na agacokia Ngai enda na ni atoe ciringi 1,500. Ugai arathimwo. Riu tugwitikiria DJ Ashley. DJ Ashley utuhe nyimbo. Mutungatiri ni arenga raini auga yake ambe tagararwo kidogo no riu ni ugutuhe rwimbo rwa Jeffasi coke utuhe rwimbo rwa
Mariamu wa muthungu tuthiite keki-ini riu. Ithe itiguo. Twende kazi DJ Asli kindly. Check. Aliena gaka Jefferson Mururi TV. Mwathani agocwo. DJ agiko wina rwimbo rwa ndabangagwo no tuhe ni njitagwo Jefferson kuma kwa Mururi TV. Tabibida ni murata wakwa ni mutangathi mwenzangu koguo negokena ngiona kore kwagirite o muthenya wa umuthi. Pole ndacererwo hanini tuma na magongona maingi na ni undu wa Ngai ni twakinya niko ni gucokia ngatho. Ndi muhonoku ni nyenda Kristo wa Ngai koguo DJ anytime you are ready ni sawa. Haya, he makofi hani uguo. Moriti hareu ne Jesu mutageri atweraga ndetotega toigwe mugambo wake. Morigiti hareu ne Jesu mutageri atweraga ndetotega toigwe mugambo wake. Gotirere twarera twarera muhonokia netogare retwariake ne Jesu mutagiri. Gotirere twarera twarera muhonokia netogare retwariake ne Jesu murigi.
makwa maigĩte haraya mũhacagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi duru kwa Yesu jameni? Twende. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Wapi mikono juu ya hewa? Mikono juu. Mikono juu. Mikono. Malafuma modo akimekenda na karikia akona akamilile kwa kinakerekera akana agethiraga yakanyonera gutura tiga rugu itura kinyagira matuko akarona jigwite divika rega fuku kaya kana nitietwo orera imas
Wapi kelele ya Kalango Muraya? DJ Aslay, the gospel CEO. Wahaya mosi mweganira, na inya kengainera, na inya kengai. Wage mutu ni mweganira, na inya kengainera, na inya kengai. Wage mutu ni mweganira, na inya kengainera, na inya kengai. Nduko ne inya wakunera. Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi. DJ shikilia, shikilia kidogo. Leke tukuhurire ruhi Karangu. Ngoja DJ, shikilia kwanza, shikilia abotige. Botige nindiramenya aini ni aike muno. Riu ona ni ukigeithirie ndungata ya Ngai Karangu wa Muraya. Tambo mugeithie. Na no tuthito wega muno. Uyu etagwo Mr Wonderful. Yes, wonderful. Etagwo ria kuga na gwika. Na nioka. Nigetha a support tabe dibidan. Na nindona ni aneana mbeca haha. Na ni mundu wi bia. Ni aneanite mbeca. Ni akinyitie 220. Karangu, we ni aruta mbeca. Cigana. He mbia tutangioya cia Karangu. Atiriri ndaguthaitha. Ndaguthaitha Karangu. Nĩnjũĩ ti kwega no na ndũngĩkĩruta 10,000 gũkũ na kũrĩa kũngĩ waheana 100,000 ĩka atĩrĩrĩ mũthuri ongerera kana gaka gaitũ 5,000 tu na ndigũgũtia kĩndũ kĩngĩ 0729 466 050 mũhetu ũyũ mũtungatĩri wake haha augire ndangĩthiĩ atonete mwana wake nĩ ateithĩka na rĩrĩa ona nĩ woka amenyaga mũlata Ngai nĩ okaga Ngai nĩ okaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra ukagia njĩra ngũkwĩra icio ũka Karangu gĩũke Karangu ũka baba maĩ Karangu maĩ ma kũnyua Karangu Daudi wa Chris no rekage tũgũthĩnagia ũguo Karangu nĩ tũkwendete mũno ũyũ nake nĩ Daudi wa Chris Karũibo na Daudi wa Chris ũyũ atumagĩra andũ nguo ena kambuni nene mũno na nĩndĩrenda kagotio ta kau Daudi ũka mũthuri ndige gwĩkĩraga tũgoti tũtũ ũka Daudi ũka gaka gatumĩirwo kwa Daudi wa Chris etagwo DLC Collection wewe wa Chris taine kũrwo nĩ hinya wa Chris Daudi mũndũ atuĩka director ndarutaga ngiri tuongerere kĩndũ ũrĩa chairman wa A+ harĩa akwĩroreire tondũ ũrĩa na gũteithia ũrĩa A+ akwĩroreire tondũ ũrĩa na gũteithia tuongerere kĩndũ ũi tuongerere kanyamu mũthuri ongerere kĩndũ 07 one ĩyo etagwo DLC gakuo ta gaka nĩwe ũtumaga ĩno ona ta gaka ona ta gaka nĩ atumaga DLC Collection Limited zote zinawezekana 0729 466 050 muongerere ngiri igĩrĩ tu Ngai wake muongerera ngiri atĩa ona aya maratwĩrorera thĩ